Tucerete muciĩ kwa Njaũ itũra-inĩ rĩa gwa Caragũ ngurumo-inĩ ya rũĩ rwa Thĩka tukamũkora akĩharĩria kwambĩrĩria mĩhang'o yake ya o mũthenya. Njaũ ũrĩa akoretwo e kapiteni wa itũra rĩrĩ gwa kahinda ka mĩaka 32 ahũthĩragwo nĩ atongoria a matũra kwanĩrĩra rĩrĩa kwĩna baratha. Nyanagĩrĩra itha mambaratha mũndũ arehe riboti atĩ nĩ ndaiywo ũkokone nĩ ndĩmwathĩkagĩra e mũndũ mũgima e mwana. Biringi, njũgũma, toci na redio nĩcio indo ciake cia wĩra ũrĩa arutaga mũthenya na ũtukũ wa kwanĩrĩra atarĩ na kĩmero nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa wadi ya Ithirũ ĩrĩa ĩna matũra maingĩ nĩ makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri marĩ o mĩciĩ-inĩ. Atĩrĩrai! Mũndũ ndagũka onani aya nĩ mathĩna make no ũrĩa ũtakĩrĩagĩrwo andũ aya marenda ũma na matingiuma kũraya ate mũndũ agaikaria gwake niĩ rĩu na nginya rĩu naniĩ no ngũrĩrwo itarĩte. Ĩ hihi wanagĩrĩra imenyithia ici thaa cigana? Thaa yothe no nyambĩrĩrie thaa ĩmwe no thaa nyambĩrĩrio na thinacara angĩkorwo rĩu nĩ sublocation ĩno yothe rĩu ĩtuĩke andũ marendwo ta rĩu kerĩ tondũ mandũ nĩ gũthiagwo obici rĩu menye nyambĩrĩrie rĩu to mũthĩ njuma kũrarwo kũĩ rũciũ Sunday ndĩrĩrie Monday njoe nĩgetha kerĩ kũro ningĩ ndoke njuge atĩ nĩ rĩu. Mũingĩ nĩ ũgathĩrĩirie Njaũ nĩ wĩra wake makiuga rĩrĩa kwĩna ciĩko cia ũici Njaũ nĩwe maheaga wĩra wa kwanĩrĩra na aici makanyitwo na indo ikoneka. Kwagĩa na thĩna wa iyo ngũkũ ũkamwĩta akahuha biringi kwagĩa na gathĩna nĩwe ũtũmagĩrwo thirikari nowe ũtũmagĩra na kaũndũ kangĩoneka koru either nĩ ũnjiru nĩ ya rũgongo kana ya kĩanda ithuothe tũnyitithanagia hamwe na kaũndũ kau tũkamenya koguo ithuothe tũcokeirie Njaũ ngatho. Handũ hangĩ tuĩka nĩ hagĩa na kaũndũ gegũtuĩka nĩ kũbatara gũkinyĩra thirikari nĩwe tũtũmagĩra na nĩ atũtũmĩkagĩra wega mũno. Toguo rĩu ndamwĩta mũtineka matharaũ na ngatho cia mwanya na tuhoe atĩ okorwo nĩ mĩgutĩti ningĩ teno na tũrongerwo. No to kwanĩrĩra tu aikaria marauga Njaũ nĩ amakenagia kuona nĩ arĩ kĩheo kĩa mathekania. Ndũkĩagĩre matano ũkwagĩra manana ĩyo na kabanguo na ngonia nĩ ũritũ andũ wanie ĩyo ũkwenda atĩa? Welcome. Njaũ nĩ angenagia mũno nĩ ũndũ wa tũhabari tũu augaga gũkũ angenagia mũno tondũ nĩ atũmathekania tũingĩ mũno tondũ nginya rĩrĩa arĩ na redio ya gũtĩpa na nĩ twathiaga gwake tũgatĩpwo tũkĩina hau tũkahana ta twĩ studio. Ona gũtuĩka wĩra ũyũ wa kwanĩrĩra nĩ kĩheo na wa kwĩrutĩra ndwagaga moritũ maguo. Handũ ta haha no Ngai aiguire tha nyone kanyamũ igĩrĩa tondũ mwakĩona ũrĩa mĩikarĩre ya gũkwĩhana itha ndakwanĩra kaũndũ gaku kana andũ ta arĩa nĩ marehe rĩngĩ kariboti atĩ ũkai hahe ngũkũ ya iũĩ ndũkĩnyanĩre ũkiuge ũrĩa wakĩoya acokie na niĩ ũguo auga rĩ nĩ sawa ena kĩndũ kana atarĩ akonda kiuma eyaria ndarĩ kĩndũ ndamwanĩrĩra atĩ nĩ aiywo ndĩmwĩra ndarĩ thirĩ no ndakanauga tũtiganacemanie njĩra atĩ agĩagethoni atĩ ethirĩ. Na hihi thirikari ĩkũrĩhaga mbeca cigana kwanĩrĩra imenyithia ciayo? Thirikari ndĩrĩ kĩndũ ĩheaga ndĩrĩ akabatwaria matikumecarenja ndĩheaga kĩndũ. Njaũ ndangĩthũra kũrũmbũiyo o ta ũrĩa andũ angĩ akũrũ marũmbũyagio nĩ thirikari na itemi rĩake harĩ gũkinyia ndũmĩrĩri rĩtambũrwo. Nĩ tũkoretwo tũkĩra atongoria aitũ na mũno tondũ horo ũcio no hĩtũkirio mbunge nĩ twaugĩte matarwo kana makonsidwo maheagwo onokorwo nĩ allowance tondũ wĩra ũrĩa marutaga nĩo matũnyitagĩrĩra matũra makwa kenda ndingĩhota kũruta. Ĩ hihi andũ makũnanagia atĩa? Wa Biringi Njaũ wa Biringi nĩrĩo manjĩtaga manjũĩ. Na atĩrĩrĩ Njaũ hihi nĩ ũrĩ mũndũ? No nyende tondũ matinungaga atumia matinungaga ona mũndũ ũrĩa wĩ iki. Wĩra ũyũ ũrarutwo nĩ Njaũ wa Biringi
wa kumenyithia aikari aitura ria Gakarara kungikorwo kwina thina o wothe ugwati o wothe ona kana hihi kumakinyeria ndumiriri cia atongoria niguo umuheithitie ngumo nene na akananio ritwa Njaũ wa Biringi. Ngiribotera Inooro TV ndi Gakarara Kandara kaunti ya Murang'a, njitagwo Bio wa Wambui.